This could be used in industry. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩgomithanĩtie makiri ma arutwo kuuma mathukuru matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Use the pneumatic arm to pick the bolts. Itanya rĩrĩ kũmaharĩria ciĩgiĩ mathomo ma university na ũrĩa mangĩrutanĩria gũgathomera kothi ĩrĩa mũrutwo eriragĩria. And also avoid destroying the environment. Na kuona arutwo aingĩ marĩkia kĩrathi gĩa form 4 na kũhetũka gũtonya university, amwe ao mekoraga matekũmenya kothi ĩrĩa mũndũ angĩthomera kana magakora metĩirwo kothi mataramenya kana ĩrĩa mũrutwo atacagũrĩte. Hakĩrĩ ũguo, kĩgomano gĩkĩ gĩgĩkorwo kĩrĩ na umithio mũnene harĩ mũrutwo. Njũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha hote kũmenya career ĩrĩa ingĩkenda gũgeka, na thaĩci ndoka ndamenya maũndũ maingĩ. Nyendaga gũtuĩka muthaki wa mithako ya ngerekano na nĩ ngũ make sure atĩ nĩ ndathoma mũno na nĩ ngũ attain grades iria cirendekana nĩgetha ngahota kũingĩra university ĩno, tondũ kĩroto gĩakwa nĩ gũka KU University. Arutwo aya magĩkenera kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa amwe ao maugĩte nĩ kĩmahingũrĩte maitho kuona mararĩ na maũthĩ matiganĩte megiĩ kothi itiganĩte matararĩ na umenyo wacio. Ndarĩkia cukuru ngenda gwĩka actuary science na ngũkĩte gũthoma indo iria ciendekaine gĩganjĩke o course. Arĩa magũkinyĩtie gũkũ mahote gũthiĩ na mahetũkie ũhoro ũcio kũrĩa ciangĩ nĩguo mahote kũmekĩra hinya na kũmera ũrĩa kĩrĩa kĩrabatarĩkana nĩguo uhote gwĩka kothi ĩrĩa ũrenda uhote gũpassive maica-inĩ maku. Nĩ twerwo atĩrĩrĩ atĩ aciari mũtige kũingĩrĩra ciana harĩa marenda gwĩka career ciao. Arimũ na anyiti itemi matiganĩte sekta-inĩ ya gĩthomo nao nĩ magathĩrĩire kĩgomano gĩkĩ makiuga kĩrĩ na umithio mũnene harĩ arutwo. Wanafunzi wengi unapata wako na changamoto, hawajui wakimaliza shule wataenda wapi. Kwa hivyo inakuwa mzuri unakileta mwanafunzi hapa, anajua zile careers anaweza choose, anaweza jua ni nini atakuwa akimaliza shule. At least mwanafunzi mũrutwo ũrĩa ũkĩte yake yule nĩ akũhota gũthiĩ department ĩrĩa nĩkĩ kĩthomithagio kũu na nĩkĩ aga expect yathi kwa apply course ĩyo. Thengia ya gũtarwo ciĩgiĩ mathomo, arutwo nĩ magire na kamweke ga kwĩnogora na nyĩmbo cia mwĩgarĩko amu o wĩra nĩ wendaga kahinda ga kũhurũka. Oho, megĩra na kamweke ga kwĩyonera ũthundũri ũrĩa wĩkĩtwo nĩ arutwo university-inĩ ya Kenyatta. Project itũ nĩ igũrũ rĩa radio astronomy, the signals ũrĩa ciumaga kũrĩa rĩera-inĩ igoka kũrĩ dish igatuĩka cia gũtransmitwa kwĩ LNB na igatwarwo nginya kũrĩa stations cia radio. Thĩinĩ wa thikũ ithano ciũkĩte, arutwo megũthiĩ na mbere na kũhe mataro megiĩ kothi itiganĩte nĩguo mũrutwo arĩkia thukuru amenye nĩ kothi ĩrĩkũ angĩka na ĩkorwo na ũguni mũtũrĩre-inĩ wake. Ngĩribotera Inooro TV kuma University ya Kenyatta, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.